wa maundu ma giuteti na muthathauri wa maundu ma giuteti. Twina Peter Bae nake ni mutaramu wa mwathanire mwega na niwe murugamiriri wa ukuria maundu ma ukuria thiini wa kiama kia DCP. Karibuni sana na nyambe ngunyitege ni muriganio ritha. Nama. Na no kwira gwa atiriri muriganio ri muhinyanirerio. Tando aikio gikagie ringi no nginya riu urame ongikiorerie ukwamba wiki riu na no wega. Karibu sana. Good to see you my brother. Na ni twiriganite kahinda ni kahinda karaya no ngai no mwega tando ni agitumenyereire na agatukinyaniria muthenya wa umuthi na otoria menyerete kuga ti mutugo acha ati ugakoma no gokira na to muhaka netha cia ngai tuturagia kuguo ni tucokagia ngatho wa mbere ni gukira wa keri ni gukinya guku na mugatuhe kanya ga kwaraniria na andu aitu tando tithio tukoragwo twi muno acha no na tutingiaga undu tungigicira nawe na gikuyu kiugaga kwaria tigutua cira na kwaria ni kwendana na no wega nyumba ona tugaikaraga tukiaragia tukamenya uria andu aitu mareciria na ithuĩ makaigua uria tureciria twaturanĩra maundu macio mothe tukona kihonia kia maundu maria mangikorwo matugitĩire. Kuguo ni ngatho nyingi muno ni undu wa kuhe kanya gaka ka muthenya wa umuthi. Karibu sana. Na ni twiragwo twakinya iguru ni tukona maingi na ukiomdo wambiririe kurora kana hihi twothe ugakinya kuo kore ni watigitie ritwa bishop uta exploit gacira kau. By the way, that has been my nature kuma dare CU dare chairman by the UACU the high school. Yes. The university dare Bible study coordinator. Kuguo ndurite muno to na ndatando ndikire ndirakora ri kwa gukorwo ngarigereria ndi muhunjia rora ni haragia na disconnect uthondeka maundu. Karibu sana Peter Bae. Nwega muno makiria na ikuru ni kwega. Na ikuru ni kwega ngeithi nyingi muno. Asante. Tuga na ikuru ngenda kumirora wega ri nona kuma Kinungi uhure line ugo nginya Kamara kuria Soy North coke oe Maunaroko uhure karaini ugo nginya Thubukia uyo ni na ikuru. Those are 11 sub counties. Yes. Na ugikana analysis yako na maundu megie biashara na kuru ni the second biggest contributor to national GDP utonga wa bururi wa Kenya ma county 47 kuma Nairobi ni Naikuru ni overtake Mombasa ni overtake Kiambu we are number 2 so koguo hendo ragweta uhoro na Ikuru ri uga post no wakimihengere no ira yagirire uri wino muturi uga gabegua no ritu uga kwihurira ndebe cia kuru uti mundu ukuririkana no mbeca tu turatuma Nairobi and that's what I'm saying going forward ri ona ngai ndeithia giturwa kira ndeho ya senitiri ni kugeria kurora indo iria cigucoka tutingiura tuheyo exact but at least wakioneka atiri farashi aramiri you know maundu megie thitimari maundu megie mai madamu maria manene ni magiukai ni gwandu acio ri magititha teithio guthi na mbena wiga atia na ukiruta kigina hihi tutanathie muno ri utongo uyu uraumire ha niki mure muno ni horo tutigwete nyumwe na dhahabu ta Kakamega ni kigagwire ni industry ya mahua urimi karati ciothe iria cithia nginya Uganda ciumaga Maunaroko ungithie belt ya Joromoro alone the kind of production agriculture production iria ciumaga kundu kuguothe no wanyita na Ivasha ri ni horo wa hospitality horo wa mikawa horo wa mahua horo wa Jothamo Kengen kuguothe nona girigiri ire again agriculture production nyingi muno wathi menere yothe the only place avocado na kahua cikuraga mwena wa Thubukia na Bahati only na mashani namo kure Soy the only places iria cikona maundu macio mothe almost everything ni kuraga na Ikuru tondu twina lowland kwina makongo na kwina highlands so that all those activities they help a lot in the economic production no ira turakire kumagaria mutumia wa JM Kariuki kuria Gitare girigiri Terry Kariuki she has fought mwaka uyu nigo tura celebrate 50 years kuma JM Murago na that woman has continued to put the name up there. Twari mucie kwao na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka mucie hana maika Nairobi Saturday tucoka ira twagithi mathiko twina mugathe Rigathi wa Gachagua Eugene Wamalwa na Kalonzo na turona it is important for history to remember that family. Tukiuma turakirugamira haria girigiri turakigeithia andu and as usual he kaundu gakwa turakiumiria na Ikuru kaundu kangi kahana o kaundu riu ri ndithithia barahura thimu auga gutire mucemanio we ignored him
no riu ri hetu guns turatumitwo kuma ne mutongoria fulani kuma na Ikuru town ati oke athararie mucemanio no that turamaiguirire ndera andu itu atiriri tutige kurehe tundu kaingi ni turahurithanio eta just scare them mathie ikurehe kaundu uguo hindi anene mararagia hau turamenyete report icio rucini turakiuga ithu tutigutindanira he mutongoria very senior urari girigiri in person wa Nakuru county we mwene mutongoria very senior acoka agituma ungi wikaine ria kona na andu magake muthiuruka hau kuma na Ikuru atuma andu hau guka gusikia andu na ndeuga atiriri we don't have time for that na mundu ukuratikana atuma andu ona daka overrate muno tona kenethia akahurwo akandika ubini ahurwo ni gunsi kuu mutongoria muthure kugure ndenda kwira andu atiri tutigwete kwenderio guoya ithu turenda undu urathira mwega twarikirie wega andu maragiuka marakiheana ngeithi na kurathio wega na njira andu itu ina natural Njoroge ingiaria ina na gatithio direct mundu wothe oi kuhagira iria ri ria theruka ni oi gutengura ndai kwira atiri andu itu tuyumiririe o ithu twahagirire ri no ithu tugatengura guti kindu kiuta mundu wika undu nona mundu uria guthiaga koguo ija Njoroge turerwa ati horo ni tugutwika Singapore na miaka ndakwira ithu ni ithu turi abonyitiririo hau kiona kikiu maundu mothe meho economy itu iratwara no na Malaysia in the next 30 years maundu ni marire karibuni sana robe tucoke hanini thutha tuthie bururi-ini wa Tanzania ndenda kumuririkania ni muonire mirurungano yahanikire tariki 25 mweri wa 6 mwaka uyu na mirurungano ya gicoke githegea yabitie gikuo kia mundu wetagwo Mwalimu Ojwang Albert Ojwang igicoke gioka tariki 25 kuririkana mwaka muhituku garia moragirwo igicoke gioka mweri wa 7 tariki 7 na undu uyu gicungirira kunyitwo kwa andu aingi muno na makihingurirwo macira ma treason uri kugeria kugarura thirikari nimo mahitia maria manene muno na he thimo yugaga mukuruga ya wonie muru na kugaya gwiciria bururi wa Tanzania ni urakofirie kaundu kau na marakorwo nao makihingurira andu makiria 300 thitango cia treason uhoro uyu uronania atia gitaru kia East Africa wa mbere njuge heno gwati munene muno hari ma president ma Africa maria matari maramenya ati Africa is rising in this sense bururi ukuraga na marungu Africa ni yambire ikirwa bara ya mbere ya gwitunyukia moko ma mukoroni ikigia wiathi no yagia wiathi igicoke kigia tongoria aria matwikire athungu airu makiendereithia kuhinyiriria andu ao o makimahenagia ni magiire wiathi ukirota bururi wa Kenya no wacokirio kigia bara gatagati ka tongoria rita ria keri niguo tukigia wiathi wa kuhingurira ciama nyingi no na gwitikiria andu kwaria na ku associate na gucemania matekurio muno ni na kuthuthurio muno ni thirikari ni undu ni maheirwo hinya ucio ni katiba Kenya riu ni cokete kauma hau igathite na ria gatatu na nirio riri urona Gen Z na tongoria ria angi magitindika kindu gitagwo good governance tugie na mwathanire mweru na ngurani itu na Tanzania ni ati ithui ni tukinyukitie makinya maingi o ati ona ciana cia twaro igoti-ini na treason jaji ni aramenya thitango iria marathitangirwo itikinyitie ithimi cia gukinyia thitango ya treason tando thitango ya treason ni imwe ya iria cietagwo capital offense na ni thitango nene o ati kioho party yake ni ati no uragwo ni thirikari tando treason ni thitango nene muno ne tando ni ta ya kugeria kugarura thirikari now ugwati uria wiho Tanzania ni ati matire constitution taito matire judiciary independent taito ono ngoro ciana citu iria ciathitangirwo treason ni thirikari ni ciaikarangire njera-ini na ingi magitaithio ni ambaye na makirutwo gutiri andu ta ambaye Tanzania tando nirona ngina opposition leader wao na kena treason ringi ungihota guthie kuruta ciana icio tando magoti mao matire independence ta magoti maitu riu gwati uri ho ne ati thitango icio no cikanyirwo ni magoti na riu tungikinya hau gwati uri weho ne ati ciana no cioho
ni undu wa mahitia ma gukira rucini guthie kuga ni tukwenda gwathwo wega tondu guo niguo kwahanikire bururi wa Tanzania o toria kwahanikire bururi wa Kenya matuko mathiangu riu ucio iyo ni ongurani iria itu no bururi ucio onaguo no wega Gikuyu kiugaga kiroko kia mundu rumene hari okirira riu kiroko kiao nao ni haria mokirira ni ndiri gwakia kwao ni kwanjia gukia ni manjia kuona nao ni magirirwo kugia na wiyathi wa gwika maundu mangi na thirikari ni kumahuranga tondu ona ithu ngiririkana tungi saba cia mbere cia tuire cia maithori na ruo ruingi tondu atongoria maumiraga magacemania na thirikari na matuko ya thirikari ireciria niyo yene hinya wothe na ndingiurekia miaka 30 thutha wa bara icio cia 1990 haria cianjiriirie twina wiyathi uria twinaguo ona ni manjia thabari yao ni gutiki ihinda iraya no ndagika muthia no megia katiba ikumetikiria guikara bururi wao toria guku kuhana onogo tutire turakinya ni wega kwira andu a Kenya ni tukinyangite makinya o ati umuthi ono ngethitangwo ni thirikari no twarwo mbere ya jaji uthiaga na confidence ati jaji ucio na independence na jaji ucio ndegubuata uge wa thirikari egubuata uge wa watho na egugutwira kuringana na watho wa bururi ti kwenda kwa mwana siasa wi wothe okay tugiuka hari we bae ni koretwo nawe wikirire maundu megie maundu ma nanja wa bururi na maria marahanika ndeto no ya Tanzania uramikua no njire hana te na hii hari na gitumi kia mu Kenya especially mbeu njithire makoretwo makiyumire ni monire uria kwahanikire ni tuonire magoti makigeria kuregaregeria mbere iria andu mahetwo no hari na gitumi kia mu Kenya kuigua guoya ona uria kurathie kuria Tanzania muthu ri ugaga wona mwenza kwa jo na webia kuharaka mutwe mai ndukaigue kiria ndukaigue ruo Njoroge heka undu ndirona na nguthi to the point ni ithu turenderia uria wothe kura happen Kenya ni ithu turenderia Tanzania idea icio twina Uganda unfortunately yes tondu ungirora uria Kenya kurathie riu no uria githono kio kirakinyire mbere airo weri katika nduka turariria ri tageketizi kuria tugu support geketizi twinawe hinde ndirathomire treason yes ndirathoma uhoro uria guku Kenya twekireirwo anti-terrorism yes ciana very innocent cikaguthwo anti-terrorism charges ngona he kaundu karathi na mbere he kaundu kahana riri ta kaundu karanyitanirwo ni bururi uria ni bururi wa Uganda na ithue na Tanzania of course Kagame ndakire expert ndakire mbere kunene ucio aguthaga 99% tiga ici cia 96 agutha 99% na andu othe makanyitwo na mundu ria wora Rwanda agakorwo kuri ari akoragirwo ku South Africa France ike twambe twarie ba nima now ungirora uhoro wa kuhahama katiba riu guku thina ri twi mbere katiba iho ya 2010 ugethi kugamba igoti-ini ugethi kugamba hena some good sense of judiciary some good sense nigoda some good sense uruguria havi yo yana otherwise yes but somehow he kaundu karathi na mbere ni katiba iyo ni the biggest savior we have yes ndirakura korwo tongoria ria meko Njoroge witu makorire katiba iri ingi thaici tungiratemera Indian Ocean ithuothe o mundu angiratemera kuria umire na kugithaka-ine hithite it would have been very bad now ni ndarora Donald Treason ndiramenya this is a script he kaundu kabangitwo uria riu ngwiciria no mundu uria kochagwo ndo njirani ukorege mundu angaiguika ati haka no tige ona hata kindu wikite nduringia andu othe agikorwo Njoroge witu andu 160 moragwo na riu Ngai ni mweka mundu Ngai ekaga uguo mungirigwo no uroranaga ri Ngai amakikashua ria maroragana ni undu wa thakame ikamathumbura utuku akauga ona ni ndiraugite because we are wondering andu no mathi marathwo ciana 160 na tuthike hatari ndaugaga maundu merindia moragagwo either thigari iciri cikarathana ciga protectwo kana ni ciritwo goithia iganona riu ni turamenyira atiriri ni kuromero to magoithia aiganona look at the comparison kuria ona ndamba ndwikaine kuria ona gutire mundu ene igana angi makauga ni magana angi numbers cigathi as high as 3000 yes now let it make it worse ni undu uria kuria kuhumbanirio ri mirio yathie moshari ni eheririo ni undu wa conceal evidence etondu rimwe ri international committee can demand to come now look at what's happening there maundu mothe ma international media gutire othe ni magithiro ndu wagite accreditation ndungithie akoginya CNN ni agirio guthie madawararia ngiaria guku ri augage ni agetage evidence ri that's number 2 meri ni ra disappear
ona Ngai atuhoe Ngai ati andu aria eri aitu marahurukirio kuria ati ni makoneka Mĩrĩo nĩ because we don't know where they were buried tonire mbica mohetwo na maratathi now ndenda riu reke njuke hariwe do we have reasons to be worried reke ngure jo gitu na twari uhoro wa ma utongoria twina guo Kenya umuthi tungihoko twi maitho extremely muno makiria we can go that direction hena atongoria materi ready to lose power and they can do anything to cling to power niguo but now tutigeciria twihegega nundu wa katiba alone ito katiba ni thiega bunju ne ka overrun ni ngiuga ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahe idea ũrĩa Suluhu areka Kenya we are guilty as charged no nire nginya andũ arĩa aitũ a Bob Njagi kũratuĩka Museveni akiuga nĩ mũtongoria wa tene ũramũhũrire thimũ not the current government it was let us go for record nĩwe wa tene arauga atĩrĩ mũndũ ũtũ nĩ ritadi na mũrata wakwa rĩ rekendekeria andũ arĩkũ we have a problem tondũ nĩ tũranyitanĩra we just daily andũ aitũ aroragia riu ahurire MC umwe aspirant amuria no organize wa maundu ma mothe ndamure just ignore ta assume ndo naigua tutikwenda kwanja gwikira pressure haha assume ndo naigua once you are political party Njoroge you have a right to sell yourself na gutimurithio turaruma tutiragutha mundu we are peaceful twi hamwe oya guthia na mbere koguo ni tuko twi maitho muno makiria na ithu turaugire twina timu ya mawakiri hakuhi 40 in every town kaundu guothe ka happen mwaigwa he kaundu uhoro wa kihoto ihoto cia githurano whatever can happen shout number 2 post election violence ya 2007 Njoroge tutiari na evidence tuti mundu amenya ni guka thaici tura document everything as a matter of fact ni tura invite international adu ICC moke Kenya tuthie na mbere nao niguo ri mathi makimonitaga what is happening niguo mundu angigeria ngwe Njoroge ndakwira umuthi na Kenya matikarwa tuumire ku tururire mugithi uramwira arwe gikuyu marigo make ri igwa ciake ri indera kwendia ukumwira arute family yake aume coast ati acoke githi kana whatever turenda Akenya maikare but ithuothe tuko twi macho Njoroge tutikahuruthanio ni atongoria tondu o muthenya wa muico ona kingithigithana o muri akona tigiti wa ndege wa guthie Dubai na family yake reke tuikare na tuko twi kindu kimwe na tugia tiriri turege gukahurithanio mbere ya githurano muthenya wa githurano na after no ni ndimwe ndimere oi guko ti Uganda guko ti Tanzania guko ti Rwanda na ti Burundi Kenya itagwo Kenya mwiroreri tugithie na mbere na ndereti iyo na gutukanitie andu aria mamirurungano mahinguriirwo anti terrorism ni anti terrorism Kenya anti terrorism ni terrorism charges na nguririkani horo wa Stahili app thiine wa thimu yaku ino ni app iracenjia thimu yaku ugakorwo ugiamukira ba internet bundles ya tuhu kana uteriheire na wina internet ni maundu maku ni mega thie haria App Store kana Google Store ukorwo ki download app ino ya Stahili app na warikia gwika uguo watiri undu tanganja wikire static code ya Kameme TV na iheo ciambia kuma thutha ni urikaga survey tiganite ugakorwo gitugwo na internet ya free riria wathie matuka-ini manene o undu umwe na hindi riria wathie kuria thondekia indo ngurani ni urikoragwo ukiheo iheo naguo wathie supermarket wagura indo wascan receipt yaku wina app ino ni urihagwo kindu gitwo cashback coupons koguo download app ino ukorwo ukiheo iheo itarathira ni Zawadi Pap na Stahili app tugicokereria kuri we Kimani thutha wa maundu maria marahanikire githurano kiria kirahanikire Tanzania na Samia Suluhu arahotana na makiria ma 97% ya githurano kiu riu kuri na ritana rirarutirwo ni munini wake thirikari nirenda kwaraniria na atongoria a mung'ethaniro no ni thutha wa cram down iria irekitwo ya mung'ethaniro kuima atongoria mweke wa kurugama no riu tondu maundu ma githurano ni marathirire na gatiba ya kuria ndihete andu mweke wa gucokia cira riko kwaririria mung'ethaniro no ukendetwo ino nayo how do you see it na ukigeria hi kumirora na haria turorete na githungu tumitaga political bad manners wambe uime andu aria angĩ ihoto ciao cia kurugama tondu mutumia ucio aratigiriire arugama wika tondu andu aria mararugamite nao ri ni kuri andu aria twitaga periphery presidential candidates andu aria ushawishi wao ni munini muno o ati gutiri mundu moi na nikio urona arageire aikio ria othe maraumire guikia kura ri maramuheire was it 98 around 98% tondu matiwe andu aya angi koguo mundu wothe athie guikia kura ri mundu uria moi ni Tundu Lissu wa kiama gia Chadema koguo ukamenya kiama kiria kingi gucinda kana andu aria tatatu aria strong
mangĩigwo ballot-inĩ hamwe nawe andũ nĩ mamoĩ no mamacagũre matirĩ ho ũgacagũrwo ciana cia complain ndũneka wega ũkamoraga warĩkia kwahorera rĩu ũkera arĩa waire gĩthurano kana arĩa waimire kĩhoto kĩao rĩu moke mwarie as long as atongoria nĩ megwĩtĩkĩra gwĩtagwo metha-inĩ thutha wa maũndũ mekĩka nĩo megũkorwo makĩdelay bũrũri wao ũgakinyanĩra na ũgĩe ihoto cia gũtĩtĩrithia ihoto cia andũ kiwango kĩrĩkũ kone ningĩ ũrio ingiuga mũtongoria wothe ũraimirwo chance ya kũrũgama andũ magũcagũre kana mauge ndũiganĩte macokie the president wetwo metha igũrũ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ wagĩrĩirwo kũmwĩra ĩhĩ angĩkorwo tũtigũcokera gĩthurano na angĩkorwo tũtingĩgũtwara igoti-inĩ ikara na ũnene ũcio waku wa gwĩka atĩa wa kũiya ithuĩ nĩ tũgũikara gũkũ na no tũgũthiĩ na mbere kũrũa nĩguo bũrũri ũyũ ũkinyanĩre ihoto cia andũ tondũ gwĩtĩkĩra gũthiĩ kwaria na mũthondeke thirikari nĩ kũbetray ciana iria ciothe iraumagarire na irarũrũngana na arĩa mothe maroragirwo nĩ kũmabetray kĩhoto nĩ atĩ o ũguo mũndũ aregire participate gĩthurano na thirikari-inĩ yake mũtiagĩrĩirwo gũ participate mwagĩrĩirwo gũikara opposition mũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria maũndũ mekwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo bũrũri ũkũre otherwise bũrũri ũrĩa ũkũhijackwo kana andũ aya metĩkĩra kũhijackwo marehwo thirikari-inĩ Kenya nĩ tuonete what happens ũndũ ũyũ no save bũrũri ũngĩkorwo wĩna ngũĩ o atĩrĩngĩ kwaga gũka metha igũrũ nĩ atĩ bũrũri ũgũthiĩ na mbere kũrũa kuguo no uge nĩ ũndũ bũrũri ũkoragwo wĩho nĩ ũndũ wa andũ na angĩkorwo andũ kwĩna mbara o atĩ twaga kũnyitana mbara ĩno ndĩthira no mũnyitane nĩ ũndũ wa mbara bũrũri ũtakinyĩte hau rĩ kũnyitana nĩ delay growth ya bũrũri ũcio tondũ mwathiĩ kũnyitana na mũndũ ũtarĩ keen kũrekereria ihoto cia andũ kuguo mwathiĩ thirikari-inĩ yake mwathiĩ kũmũteithia gwĩka ũru nao na tondũ bũrũri ũyũ gũtikĩrĩ mbara ĩkuo rĩ atongoria aya my advice to them is kaba kũrega maikare mwena wa opposition mathiĩ na mbere gũthingata ihoto cia andũ mathiĩ na mbere gũthingata thirikari yathe andũ wega wĩra ũcio nĩ mwega kũrĩ kũnyitanĩra na thirikari ĩtarĩ keen gwĩka maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gwĩka na njĩra nguhĩ tũke harĩ we no ririkane Saitoti mũtigaire professor nĩ augire there comes a time when the nation is more important than an individual kagoya Njoroge witũ ũthiĩ ũndũ ta ũcio ĩyo ndĩra-apply haha I'm telling you nidi kwenda andũ ta Tundu Lissu na Chadema na kĩ yothe magerie gũthi kwaranĩria ĩyo nĩyo yarĩ script ĩrĩa maheirwo nĩ atongoria aya ona andũ makuĩte reke ngwĩre atĩ thiũ wĩhĩtithio wambe ikarĩre gĩtĩ nĩguo ũcokere gwĩ president rĩ aja gwĩta andũ moke mwaranĩrie nĩngĩra opposition Tundu Lissu na andũ acio angĩ othe matikagerie it is a poisoned chalice Tundu you justify the murders you justify the ũrĩa wothe mwahahamirwo mĩeri yothe mũtekire campaign mũkigirio gwĩka campaign ona ndũyo na korwo nĩ gĩthurano gĩakĩrĩkwo nĩ ũndũ ũngĩ mũtigithi mwagithio kĩhoto gĩa kũrũgama muthi muikio njera Tundu Lissu atũre athĩnĩtio mucoke mundu athii aiye gĩthurano gĩothe tondu there was a lot of stuffing of ballot boxes niguo mucoke mwĩtwo metha-inĩ ĩko ũguo ndakwĩrwo mũthĩ haha ndio ũrĩa kĩrĩkũ ngwĩciragia kaũndũ ndeciria it is hĩndĩ ĩno ti hĩndĩ ya tene hĩndĩ Idi Amin auragaga andũ mĩaka kenda eroreirwo it's not going to be the same no ũgirĩrĩrie CNN kũingĩra kũu na andũ arĩa angĩ but you cannot go for long rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ niĩ Suluhu rĩ the only answer we are talking in Tanzania nĩ gĩthurano kĩu gĩcokerwo ongo ndekwenda nĩ aikare ongo ndegwĩtĩkĩra gĩthurano gĩcokerwo nĩ aikare but the voice of Tanzania andũ acio makua thakame yaitĩka thĩ it will not be the same so niĩ ngugaga atĩ the international community nĩ agĩrĩirwo gwĩkĩra pressure the question that came to me was this what happens when an independent sovereign country becomes wrong to its own people you know as a student of international security na diplomacy we were asking ourselves tukahorania thimu tukorania atiri by the way wait a minute for you give you to kero waje kuraga their own countries mahinge internet na Facebook I have a friend from Dodoma twaragia nake ajirire reke ngwire
gutire ki ici nyamu onaga ukona very easy wahingura go tuthimu ni urathi YouTube ugathi WhatsApp Facebook ugathi Instagram na TikTok there was nothing duka ni cianjitiru kwaga tondu urathi shopping no nyingi ni hinge guti undu mamenyaga riu reke ngukihe uhoro meroragira TV cia guku iria riu ukathi channel cia kuria nio ma depend na Kenya kumenya uria Tanzania kuhana riu ndiaga mundu wi kugugu nona riu kiuria ni giki ni mweka uguo wothe mucoke mugia atiriri ati mugeithanie please tafadhali that is the end of everything like reforms ciko Tanzania it is unfortunate ayo ni katiba mena yo that this thing lead to a new constitution like uhoro wa katiba maboro ka katiba Yorumumba is on a professor wa law na thomire ku gikiria university ya kuria Dar es Salaam let mateithio no riu thina ni ati undu ni athira hinga kanitha ndenda kuigwa anything it is too much ndaigwa abunge othe kuni ya CCM 99% ari othe meko bunge yo we cannot go very far but the question kwa gucokagia let now the international because you are sovereign yes ukaoteka nchi huru nchi ambayo katiba inasema hakuna kwenda mahakamani but we need to ask ourselves what happens haya look at AU nio mari ya mbere kwa githano gega na kwa galchiriti you can see the madness we have look at SADC, I thank SADC. You know Tanzania is a member of SADC. Yes. And a member of East African Community. Yes. No president of East African Community. Right now. No president of no president of East African Community. Who is it? Tokorora. Ne Tokorora. Now, Matiarutire statement. Observer aitwa IAC even today. Matiugire githondo kihanaga atia. Matire mauga. The matire mauga who what githondo giathire. SADC ni maugire tikiega. Observer. EAC again nigo gwire ha heka rukarugago tondu aria mari kuni abunge aitu othe na ugwiciria abunge EAC na one maigeria broad based mubunge wa naroketa gwatia uyu na wekiraga ngucia uyu wekira ngucia green ari observer no ke maturure monire report they have never so the bodies that should talk EU ni atuguithia ni kuga ati githurano kiari kiega na congratulate Kenya ni atuguithia ni kuga kiari kiega Museveni ni atumanire okay I'm sure Kagame ni atumanire na kigiothe so we should come and step together what happens when a country goes wrong we should act idota EU failed niguo East Africa failed so let's go another level let's go to the international community na nikyo mwira gwatiriri ona mwageria kuhana ure muhana no muri athwo ni America na China na UK tondu nio marona atiriri hetha kamera iteka and we are asking action and should make no pressure ni yukirige na mutiethikire thuru wathi na bena guthikandu let pressure come early enough tondu hindi wagitira mundu uri na tukiario gutumenyagirire ma thousands of people now I'm talking from an economic perspective yes me Tanzania iriku nio manager mekawa nio kigiothe tumahoere na twario kahora tondu tutikwenda ningi maje kurutwo othe maigagio muhaka tukumatwara ku it is very ungirora matrack maria manakwamaga haria so we go with her not tukimenye if Tanzania is not free if it's not democratic we are going to be affected haya tucenjie gia tucoke guku bururi-ini na bururi wa Kenya miaka ya 1960s twari gikiro kimwe na bururi wa South Korea Malaysia Singapore mabururi macio ni mathire handu magituhituka na magithie na mbere riu me first world ithuĩ tũgĩtigara ona nũthiĩ tũrakinya harĩa gatagata-inĩ tũrĩ o third world no mĩaka ĩngĩ 30 yũkĩte President William Samoei Ruto arĩ na mũbango nĩ tũgakorwo tũkinyĩte hau ngũrie mũndũ gwĩtwo Kimani is it possible nĩ ũhũthũ na nĩ atĩa kũrabatarania nĩguo tũkinye na mĩaka 30 wa mbere gũkũra gwa bũrũri na kuma kwaca nĩ hetagia mũno gutindagita Kenya third world third world first world second world macio mari maundu ma cold war nona matire na inclination na economy mena inclination na uteti thirikari iria kana mabũrũri maria manyitanagira na bũrũri ici nene nimo metagwo first world mabũrũri tũtũ nini tukarumwo tugetwo third world no na Kenya ti third world by the way ona kono igitwo ati uguo rakenda kumanisha ati third world ni gabũrũri kanini ke uchumi tandũ Kenya September 2014 ni arũgirio ikiro kuma mabũrũri maria manini igĩũka mabũrũri ma gatagati okay thĩna wa president ni ari kindu gitagwo Messiah complex
kuringana wone wakwa Thaura Messiah no kio tunyita twini Jesu. Messiah complex ni muhonokia athondekaga meciria-inĩ make bũrũri witũ nĩ mũruo ati twi third world akĩhũthĩra ciugo icio which is very wrong tondũ ona tũtirĩ third world ona tũkĩhũthĩra language yake twi second world first world to third world to 2014 President Kenyatta maigĩra thirikari na deputy president wake Ruto. In fact I remember yari September 30th 2014 GDP ito ikiheo ikirevaiso ikirwo ina 55.2 billion. Yes. GDP per capita ito ikirevaiso igiuka 1256 dollar. Uguo ni kuga mbeca iria kwa utonga wa bururi no ugairwo mundu angiheo mbia cigana. Na iyo ikoragwo economy ya kirathi gya keri ndikoragwo economy ya kirathi gya gatatu uguo arenda gutua kuguo aramba akonania bururi witu akaucokia na thutha agacoka riu agatuonia no agatutwara mbere tondu thiini wa mutwe wake eciritie atumirwo ni Ngai oke gutukura kuma thina wa uchumi atutware mbere which is a lie. Tondu ungicoka ningi urore ciiko na ciugo ititwaranaga atia guti mundu ungitwira ne hariirie kuruta itema riake ria gutwara bururi uyu kirathi kia mbere kuma gya gatatu na rucine gwake atuigue e-citizen iria wera tutindikiriirie mbeca ciothe cirogotagwo na e-citizen ni ate bilioni 40 owe ningi rucine gwake atuigue SHA iria itarabataraga system ya bilioni 104 nicio irahuthirire na njira nguhi corruption iria i bururi uyu mundu orage ciana ni undu ni cia mwira athane wega acoke atwire no guturuta bururi no guturuta kombo-ini atutware Kanani ciuko cia mutongoria na ciugo cia keititwaranaga nawe niwe gitumi kinene kimwe kia mbere gya gutuma bururi uyu ukorwo utari wa kana ukorwo wi mutige thutha ni mabururi macio araria mutongoria hana take na aria angi othe mahana take mabururi ma Afrika nio gitumi kia Afrika gukorwo i thutha kuguo mundu ucio akiaria na akiuga uthikagiriria mutongoria akiaria nyenda kumuhanania na muthuri uria ukaga mucii kauga niki guko tutari TV ta kwangania na niwe muthuri mwene mucii niwe wagirirwo gukorwo agithukuma agure TV no kianegere niki guku gutari gutheru niki gutari TV kana niki ruirigo rugwite urari atia kimanira kontaro na maundu ma miako housing nituko tugikinyanira mabururi macio niguo na guthondeka mieke ya mawira uhoro wa gukuria economy ya bururi ni akoretwo agitariria numbers iria ikoretwo igithie na mbere tabarira eno ya SHA itanyitwo gutigirira mundu wothe thiini wa Kenya ni ari no gima mwega kwa bururi wakagwo na miario ri Kenya tongere anene ngina kuri Singapore no bururi ndwakagwo na miario by the way economy ndungimikuria na kugemereria na ciugo economy kuragio na ciiko cia mutongoria owe wega niki na niki kwagirirwo gwikwo bururi uthereme housing ino aratinda akigemereria na akionania tari kuruta bururi kuma kuri arauga uri utware first world firstly statistics iratuonia ni guthukia economy na andu matingi understand niki gigutuma ati thirikari yakite yo wothe raka handu ha gukuria economy ni gushirinkira shrink tondu ni ndauma guku ndindaga industrial real estate cio niguo rore andutaga now thirikari yoka yaingirira tucitaga provision of private goods yes ikoragwo in the private sector thirikari no iheane nyumba cia social housing tondu social housing ni nyumba cia kirathi gya thi ta iria ciakagwo slum-ini cia gukuria slum cia kuhe andu nyumba njegega cina dignity matige guikara nyumba cia mabati na maratathi thirikari no yoeyo tondu yo ni provision of public good yes andu acio matingihota gwakirwo nyumba ni private sector marihe no affordable housing thirikari no ihe private sector kindu gitagwo subsidies ongoro ni tax rebations
niguo private sector ngina maheo migunda mahote gwaka nyumba makerwo ni twamwehereria 30% ya cost cianyu kuguo na inyu ikurukiai bei yanyu thi na 30% nwanyita ucio niguo ndu uri ukoraga bururi muhoya provision ya private good wajie gwika we thirikari you scare away private sector. Wamesikia we ithuothe tugukwirorera uguo tukiuge giake tandu ithu tutihota gucindana nawe ri we waka tukwirorera. Reke twambe tuigue Mbae kurigana na miario ya president ni ati Mbae niwe murugamiriri wa ukuria by the way murugamiriri wa delivery munene wa delivery kurora uria mibango ino thaa ici rĩu ũngĩratwĩra ũrĩa Singapore tũgũkinyĩra toko na ngũcia hau niho moranĩirwo aga kuona kũrĩa thabarĩ ĩrathiĩ. Mũthuri ũyũ he's a honorable man rĩu ngĩwe ndangĩikara na mahe nĩmegũkĩra gĩkĩro kĩu. Rĩu ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ ndageria gwetha kiugo gĩega gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa ũngĩringithania na mĩario ya president. Araugiria atongoria mũng'ethanĩro na with a lot of respect matirataũkwo nĩ kũrĩa bũrũri ũrathiĩ na maũndũ marĩa bũrũri ũrabatara gwĩkĩrwo na njĩra ĩngĩ nĩ nginini. Ngai aromũhingũra maitho mũndũ marĩa tũreiguĩra na nĩkĩo mũrathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki gĩa 30 years is not achievable. Niĩ reke gwĩ Njoroge witũ tondũ nĩ wega twaragie tũkĩrĩ muoyo ndũrĩ mũndũ ũkĩhurũkĩte ndangĩhota kwaria. Let me tell you, ni makite ni ciugo iria ndaigua ni cikiuma gwĩkanũra president na twĩmenyerere mũno tondũ namenya Ngai angĩka ũguo Ngai agĩkũhera Njoroge akũheaga iũndũ itarahĩa ũkaria tu o mũthenya andũ makarigwo ũyũ nowe kweri twathurire ni indo iroraria no wanyita ũkaria iũndũ tu rĩu ũkonekaga weri rĩu andũ makona tũtigane na ũyũ tũkenja waru kama mathaa macio tũtũmĩre kumĩria avocado tũkĩona ciringi 30 handũ gũthikĩrĩria. Wakeri please tutige twavarĩji thinkers in fact ni kurumo muno I coffee Njoroge itu no tuthie tubambane Kenya ngima tunengere muthuri kuri icio twamũhire kĩrĩma 3.5 million maje gũtwĩta average thinkers tafadhali no kitebio akĩendia ũrĩa we egũtũtwara kuma haha tukanĩrie na igũrũ tũtũgũkinyĩte igũrũ no tũkorwo twĩ handũ ti thĩ ĩno tũrĩ handũ heho rĩu nĩ tũrĩ twavarĩji thinkers nona tũkĩrumagwo gũkũ he mũndũ ũraugire atĩrĩ na ihenya mũno he mũndũ ũraugire atĩrĩ haha atĩ ũrĩa mũtongoria arauga rĩ nĩ ta principal wa cukuru agathiĩ agascore D- ciothe ciana ciothe ciake cikagĩa D-. No arathiĩ agathiĩ gũthomera aciari nĩkĩ matarehe kĩana kĩ nĩkĩ matarehe ciana cukuru makĩmeraga nĩkĩ yatũma mũtransfer ciana mũkauma cukuru ĩrĩa ĩngĩ nona ũrĩa gũthiaga nĩ twakũnengeria gĩtĩ na reke ngwĩre ũnengeritwo gĩtĩ andũ marauga atĩrĩrĩ harĩ ithuothe mirioni iria twahũrire kura rĩ we nĩwe tuona atĩrĩrĩ ta wĩna kaũndũ ũngĩtũteithia no thaa ici rĩ tũ no wagweta rĩ na nĩ ũmũthĩ tũrĩ haha tũkĩrĩ haha rĩ ũthikĩrie karũgano gwaka nĩ mũkaga wetire rĩ Firin Shima Hospital ndiarĩ kuo mweri 15 February no mũthenya ũcio rĩ ngwĩciria akĩregister by 48 hours na ĩkĩheo mbia ĩgĩitĩrĩrio mbia 12.2 million thaa ici ĩnyitĩte mbeca 558 million no nĩ part ya iria ciena ya SHA ya 558 mwene ena thibitarĩ ithatũ ena milioni 90 ya 90 yathondekwo haha rĩu ngũria atĩrĩ mũndũ witũ rĩu nĩ mũgũgĩtarũra nginya na Gĩkũyũ gitũ nginya tũrendio rĩ rĩu ũguo tu nĩguo Singapore in a nutshell rĩu tũthiĩ kahora twaria ũhoro wa gathiti-inĩ ũmũthĩ gĩthomo gĩkĩ rĩ thaa ici twĩ nawe rĩ tũtirĩ sure kana junior secondary primary kana secondary githĩ arimũ matirĩ mobatha tiguo maragucanĩrio mũthĩ ha gathiti-inĩ lola ũhoro wa macukuru lola ghost schools lola capitation rĩu ngũria atĩrĩrĩ aikũrwo health na gĩthomo no waremwo rĩ thirikari ciothe icagũrwo gwĩka maũndũ maya gĩthomo basically by the way gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na security aiko maũndũ macio matatũ no waremwo nginya ũmũthĩ mwaka wa kana rĩ ũcoke Njoroge witũ ũthiĩ rĩu wĩciria andũ nĩ mariganĩrwo nĩ akĩĩgu mũno ũkena kaũndũ kangĩ ga gũtwara gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ rero nyite rĩu thinking yake tũ nĩ ngĩũĩ amin tũikaraga ũguo metha-inĩ tũkĩaria tũkamwĩra mũndũ wa Ngai ĩno ndege ingĩaga kũmove na ikare rĩera-inĩ within 2 years nĩ twagwa nĩ nĩkĩo twathire kũu tũkiuga gĩtio twa promise andũ reke twĩke 1 2 3 4 nona thimũ-inĩ yakwa Njoroge maũndũ ma mothe mũrerwo rĩ ũrĩigua story ciĩtagwo cia njamba
Murajia kwirwo haha anga Singapore na Korea cia muguka ni story cia njamba iria riri cia kumuiga busy. Thimu ino yakwa ina maundu specific mwe atugire munene gitu kiathiuruka thirikari ino yothe twathi kwa mai twamwetiga maundu maingi ikona twathi gwa bara ikona twathi kwa mathako wa tourism kwa ministry ya trade ira twanjiririe fresh thire iganda iganda icio ri ciandikio mundu ngiri 20 Kilifi icio ni 47 industries kaundu tugite tene muno geko riu ri maundu macio mothe me haha hatire kwaria kungi ati mukeriro maundu mangi ari eke maya no ndege ri yari thie iguru within the second year in terms of delivery ukone miaka 5 mwaka wa mbere ni gubanga kila kindu wa keri ndege ni yaje gwikathia ni yaje kumbuka wa gatatu ri andu ni marutire mucibi ni maje kunywa cai makirago no cere ukageithie uri ungi mwinake ndege-ini the third year ndungiuka mwaka wa kana waje kuhe andu promise tari hindi uracagurwo it's not possible muthikiririe tuking'ang'i kingiuma iria ini kimwire giatiga ki gikirwaru crocodile ni ndwaru ri gitikie ni gitikiai maisha makwa mothe kuma mweri wa mbere twana giti wari gucora uria tugukiria thirikari no hatari kwari maundu ma Singapore kota njiguaga ta gucu nginywa cai ngaigua waje kurara ndaigu horo wa Singapore tigana na kwaria maundu maingi eka uria wagirwo ni gwika miaka kuma 2022 August hindi wacagurirwo thaici ndege ri rio furati no hindi urona ndege uria uiguaga tira move no ni mirukira huriririo na ndirathi Kenya irio furati irio thi na ngwirio muthi na ciugo nini mwaka wa kana wa thirikari guti undu mweru ungianjia na ndugwikika mark my words one the priorities are wrong the basics ni tware muciothe ciogima wa mwiri na githomo riu ni ndamwira ta expert wa delivery atiriri ni ndarora ngiona atiri Njoroge haya ika tukurithio nyeki ni tuoka ha twahyo maitho manene na nima wega biu we nyamu ina carpet ya ready cai wa thainya thabari cia njega na kiothe na magari igire cia thirikari no riri leia wa morori ngamwira atia ni kungainuka turungathijirwo atiriri we niwe watongoragia mibango gwathire atia ndoka kumwira atiriri ha gutiuru guthi na mbere ni undu wa kindu kimwe issue ya personality and character ndirakwa Njoroge your personality and character nitakuga tena gikuyu kiega uria we hana mundu kiumbe ndwari na intention ya kuruta wira wari we ati no mwaka ni ngatuika president one day jigare utonga wa bari ya Jomo na bari ya Moi itukibage ndakina fatana indo nyingi jidane nao ugu niguo objective yari ithu tugitonya thirikari yari ma nituwe mai nituwe bara nituwe economy iria area mutumia uria wina kagombe kamwe iria yake na kina kahwa na macani riwe ko ni kware mireri andu aitu ni kureka tuge haya kogo thirikari yari itu yari yaku niguo riu githonge nayo rira ukwira atiriri ni ndikore kwari story icio ingini cia Singapore ingi icio ni story cia njamba nona kindu kira mundu akiraga uguo akauga atiriri haya ni ndare mu gwika wira wothe ndaheirwo miaka 3 na nuthu riu reke njuke na kaundu kangi nyanjie kwenderia andu na hindi okarehera ira na uhuru urogeno ni campaign slogan ino ni narrative ya president na muthikirie tu ni njikite uteti ngekotongoria na wathani ni guti undu itoi na ni ithu twari kuo ithui ni ithu twari kuo ni ithu twacenithirie andu chata niguo ni ithu twirire andu atiriri mundu uria araria ri kuma 2013 he kaundu tureciria enako no Ngai nake ni oi hatiari akimenya atiriri reke tuhenie tuwe no nake kwa uroguo tene ni tene andu mamumenye mamwamuke mebange mathi na mbere niguo riri koro tutiacaguria president ni ndikwenda andu merira tutigutua twiriaga turu Ngai nyuma heno ndu ma Ngai na thutha Ngai ni amenyaga mundu ne agatuika president no ni amenyaga mundu kire amwithithiire nyu mutiui reke amwanure hatene mumumenye uria hana murikanie nake tondu ko tutiacaguria president ndirakwira agituonagia uria moruzire muraika guku tutigikomaga tukionagia one ituru kwaria ni oi no hindi anengera ugiti there's a difference Njoroge between politics and government no ukorwo we mwega muno siasa na kanua na gutisha andu na kwira maundu no anengero thirikari uguo wakirwa atiriri githe ndu akiwa no ahota thirikari ukorwo urascore 10% there's a difference by the way uteti si hasa siasa si hasa no wiranire andu maundu maingi muno no kindu gitago utongoria na wathani Njoroge it is systems and procedures and processes ndugioka kuruga kindu kieru civil service ino ya Kenya no ramiona ha andu milioni 1 they are the best in the world andu ingi muno nio ma device Botswana ma president Namibia kuria kungi guothe but here
moka makaruta wĩra ũcio mũnene nona maũndũ ma mothe ũrauga haha magithomo na security na maũndũ mothe mohoro wa foreign policy ciothe ciĩ haha nyamũ ciothe nĩ twathiĩte tũgabanga Kenya ĩriugaga ona ũrũ wakina but the moment you take it to a politician onaga nĩ siasa no ũngĩtwarĩra mũndũ ũcio mũndũ wa thirikari egũcirutithia wĩra niĩ rĩu ndakwĩra atĩrĩ Njoroge ndamũthaitha andũ itũrĩ arĩa mũthikagĩrĩria o hanini mũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga tigana na stories ciothe cia Singapore na Korea ciothe na nyamũ ici araugire ithatũ cia demu araugire nyamũ ithatũ iria augire atĩ Raila marĩrie nake na matie gũtũmĩra Raila ũru by the way Njoroge o mũndũ akira ũguo angĩwa ntwarire na Raila rĩa mũico araugire indo ithatũ araugire atĩ nĩ athia akoma rĩngĩ fresh ecirie ũhoro wa irrigation na damu 50 never mind tweranĩire damu igana gũtirĩ ne mwega ondeke rĩu nĩ cioka thĩ nĩ 50 rĩu tũrete gĩthurano akiuga ũhoro wa energy na akiuga ũhoro wa rĩrĩ na kiugo horo wa gutwarithia horo mbere cia nyamũ ithatũ cia manufacturing na andũ cia manufacturing ngũria tĩri na arathia aciendia akiuga twĩcirie no agite gwĩciria no wagire wĩcirie ona nie direction ya bũrũri Nyitiriro hau twambe tũguthũke nduka-inĩ mũndũ gwĩtwo Bae ũcio nĩ Peter Bae mũrũgamĩrĩri wa ũkũria kĩama-inĩ kĩa DCP na no akĩigua nĩ akiuga they are not average thinkers they are not average thinkers aya ndera twambe tũguthũke nduka-inĩ nĩ ũrona haha keheri-inĩ gakwa hena bagiti ya mũcere wa Jamii Pishori Rice gakumenyithia atĩ mũcere wa Jamii Pishori nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na nĩguo mũcere ũrĩa ũraruta mũcere mwega mũno wona warugwo mũcere ũyũ ndũnyitanaga umaga kamwe wenda gũcamũkia wenda gũkaranga wenda gũthondeka pilau naguo mũcere ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũconora na mũcere ũyũ ũkũrĩtio na ũgekĩrwo bagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea na ũguo ũyũ nĩ fresh and top quality ti atĩ he mahinda maraitetwo ũguo ũgĩkaharĩrio coke wĩkwo aca nĩ handũ ũngĩthio nawe wĩrorere na wone ũrĩa mũcere ũyũ ũkũrĩtio na ũrĩa ũrapackageo igũrũ wa mau mothe nĩguo gũkenerera mũcere ũyũ mambura-inĩ maya ma thigũkũ rĩu Jamii Pishori Rice nĩ makũnengereirie lifetime offer nĩ tondũ wagũra bagiti na ĩno ingĩra na ivasi o yothe wagũra bagiti ya kilo 1 ũrenderio 250 ũkahonokia ciringi 50 tondũ hau kabere mũcere ũraumaga ciringi 300 bagiti ya kilo 2 nĩ 490 handũ ha ciringi 590 ũkahonokia ciringi 100 nayo bagiti teno ĩ haha ya mũcere wa Jamii Pishori nayo ugakorwo kienderio ciringi 999 ukahonokia ciringi 500 tondu mũcere ũraumaga ciringi 1500 ũngĩra gũtuĩka stockist nĩ mwendia kana hiyo na gwĩtia mũcere waku aria na Alex wa Jamii Pishori nĩ kugerera thimũ namba 0700 081 115 nĩ 0700 081115 Ariana Alex na ni ukorwo kigwetera mũcere ũyũ Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins gũkũ nĩ kuo mũcere ũrĩa mwega na nĩ ngũkũria kĩũria kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria ngorwo ngĩkũhe kĩheo kĩũria gĩakwa nĩ kĩo gĩkĩ tondũ nĩ ngũkorwo ngĩtuga mũndũ ũmwe na mũkũiko na ndĩrakũria mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice umaga kaunti-inĩ ĩrĩkũ tuma anja yaku kugerera namba ya thimũ na nĩ harĩa WhatsApp 0781 084 724 091 084 724 ndirenda twambe tuikirie turuge itha tugicokereria na ageni yakwa nĩ waigua kiroco gĩa Singapore nĩ maragĩkĩrĩra nganja no naguo rĩ nĩguo tukinye hau rĩ kana twage gũkinya hau rĩ mwathanĩre mwega no nginya ũkorwo gĩthingatithio na nĩ kugerera hihi gĩthurano gĩũkĩte meharĩrie marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkwo no warora makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩtanyĩtwo kĩhota gũgakorwo na gatagatĩ ga kura milioni 7 na milioni 8 gĩthurano gĩũkĩte ngucanio nĩ yambĩtie ngundi cia chini kwa chini gatagati ga atongoria matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tũkorwo tũkĩrora naho rĩ mwena nĩ mwena ũrĩkũ ũrĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũgathiĩ kũraya tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mwangi mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti ũndũ ũmwe na Peter Bae ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkũria kĩama-inĩ kĩa DCP